one time you're going to make me a past tense. Yes. Na ndio ya wikara ogikaga atia. Okay hogaga na kuna tumaundu tetu ngituma ningi ciiko iri iragikone mundu ngikumagarie. Yes. Ni wega nukamwira tene ida zirole kana urona no ekyo ritare mo. Yes. And reminding her you are the man with the pants. Mudhuri wa musizio. Yes. You are the man with the pants. Ni vizuri kuwa unamkumbusha. Yes. Ona hemo ndone they complain by the way like atire igite kanitha na guko wangige. Na mutumia wake no watigirire kanitha ne ahingo. Mutumia wake. Tondu riu your wife taru nyina angari agituika na thi kurira atumia ari angi. Na we no ora mahunjiria kai kanitha ndukuona ni muora no. Ni guthira. Akimeraga hoerai. Riria mama taire gukorwo ati niwe mathia moka kuririra nigetha. Muke wa pastor. Ni pastor. Muke wa pastor sasa ndiye anaenda. Yes. Akora shirika kinya mesie. Ukimera riu. George ni ndoka na riu. Nikora yakora edituheire. No ithia tumia itu ni twaragia na mimi nahitaji maombi mingi na tondu nyona awe muhoi na ni hoyaga na we intercessor. Ndenda tu ni itansindire tu ni no ndongidirenda. Niki ruma makanisa. Ni kwa riu ndiramenyora guguikara. Is this husband of mine? Aya. Mutungateri. Ucio muthuri wakwa reketia kumuita mutungateri thiini wa mucemanio. Ni tondu you see ni ndimuhete gitio tondu wewe mutumia wa pastor na riu pastor no gitureithagia riu nikio ndaigua ndahahuka. Inyu mutimoe. Inyu mutimoe. Ni ndiende moe. Mimi ndiye namjua. Mande omugaga ati athie kuhuruka ndakoragwo mucie. Tene muthenya wake wa kira wa kuhuruka. Ino ndwe ndaiguire nginya tungatĩrio na mande mahuruka ne ko ri muthenya wa huduma. Tondu riu ndurigitwo thi ni undu wa mundu murwaru kumuhaka maguta oke guthie. Wangige na ngonguri. Nakora ihu. Agaruta screenshot. Sia message. Arauri thimu ni amutungatĩri. Message atomeirwo ni mababy. Na runa menya ri mutumia ucio riu aheta mutumia mohoro ni aramenya uri akuhe ni amenya riu ni uguo ni aramenya ndahengania ni cia kinya ni hega riu. Yes acoka kahora riu sande gathi gaikara kanitha-ini. Yes na gutuika gatire mundu aigire atiriri when the demons are released. Yes when the demons are released, they never go back. Yes. They are always looking for another victim. Gutire kondo ithiaga. Siko agochirio guku. Fata ni kondo cia tweka released. Yes. They will look for another victim. Mutumia pastor ni asiriri. Ni asiriri. Riu no nginya ithie kuri ore cia thii gucoka ithie ciambirie gwetha uikaronge. Riu ndeto ateige kiheanwo. Gitamba. No mundu cio nĩarakire akaiga atĩ nĩ harĩ na kaũma no ningĩ gatiarĩ kanene ũguo. Ni hari naki na kauma no gatiari kanene oguo ndoi mundu ni mundu. Yes tondu we no binadamu ni hari na kauma kidogo tondu riu ningi naho gukirithia ng'ondu ici naguo no ukorwo gukiri horo muritu tondu riu angikorwo ona itura ria kwanyu tu itura tu no ukionaga andu no kaiga na kai ucio nake ni achagurire mwega na nduri mutungatĩri na nduri mutungatĩri ni aranyita matura mana riu era matano na makerehe muthenya umwe na no kuri by the way ni kuri acirika makoragwo no koria nginya ona acirika atungatĩri ni magakwira ni kuri acirika orupio orupio acirika orupio. Yes kanitha ni okaga na ni okaga no intention yake na ti kanitha asa na muchungaji ni muchungaji utumage atia okay na nigetha matarage yes ni ari mataraga we ndiraga na chungaji ati we arona na chungaji ona ni komamora tora ndakuria kuri nao makoragwo mari andu ni kuri andu mendete andu a radio uwe mundu kameme ndigitio nyari manyari
Okore tiri ginya gathuki. Ahora nĩ akĩrĩ wĩra. Ngoni. Wima. Wima sana. Rĩu ona kanitha-inĩ nĩ ũkoragwo hakiri yake akoragwo arongoreirie atungatĩri. Atandiraga na mũndũ ũngĩ we. Ona angĩkorwo na ndũĩ kana hana atĩ. Wendaga wachungaji. Ũgaiga ndarĩkanire na Idi. Idi no akore ũtarĩ mũkunũre. When the demons are released. Yes. Siaga kodo ingi manifest. Yes. Siaga tu next. Na nĩkĩo waiguĩte cioria hĩndĩ ya Kristo. Cia mũrĩ ũcio mũrĩ atĩrĩrĩ. Ũratũruta kũrĩ o tũthiĩ kũ? Yes. No nginya hakoe na andũ they can harbor. Yes. Kĩrĩu nĩ kĩo ũrauga rĩu. No kamũragia kamũria atĩ kaumire gathoreki. Akwĩra tene. Ai nĩkĩ na kũkũ wekirwo. Gũtirĩ ũndũ ndekirwo by the way no kũmboa mamboire. Ti kũmboe kamboekire. Nĩ kũrĩkiarĩkirie na kũndiru na kĩigua hatirĩ no tiganu. Ũkamũria rĩu ũthomaga kũ? Yes. Yes, it happens by the way. Tondũ mũndũ ũcio no mũndũ. Nuona? Yes. No rĩu going to an extent rĩu ya gũthiĩ kumburania na kũu ũguo. Na ndakwĩrĩtha hĩndĩ ĩmwe ndahetwo rũgano nĩ mũtungatĩri ũngĩ akĩnjĩra mathiĩte crusade agana gũkũ agana kũ. Na o torĩa mũndũ agĩthiaga wekua tondũ we nĩwe pastor rĩu ũgagĩthiĩ na nginya mũtumia waku. Wanyita? Yes. Na nĩ gwĩkĩragwo okorwo mũndũ wĩna ihoya kĩrĩa kana ibataro. Special need. The special need. Prayer. Ihoya. Yes. Wandĩke. No anyita. Uneane. Nĩ ũgũcoka wĩtwo nĩgetha ũthiĩ harĩa wĩke atĩa? Ũhoerwo. No anyita. Rĩu nĩ crusade-inĩ. Crusade. Ici outdoor. Nĩ crusade yarĩ nene mũno. Mũno makĩria. And it happened that crusade-inĩ ĩyo rĩ nĩ mathiĩte pastor ũcio nĩ mathiĩte na mũtumia wake. Na makĩandĩka mabataro. Na mũtungatĩri agagĩthoma ibataro harĩa agagĩta mũndũ ũrĩa ũgwĩkaga atĩ huyu ako na shida ya shamba kwao. Nĩ kũrĩ na thĩna wa mũgũnda nĩ gũtunywo manatunyĩrĩ brother yake ũrĩa mũkũrũ. Kuja hapa mbele. Kuja tukuombe. Unake nĩ mũrimũ wa arthritis. Ukainyuothe. Ukawe na ende gauti na marathoma marĩtwa. Na agĩthoma marĩtwa atekũmenya agĩthoma marĩtwa rĩa mũtumia wake. Kwĩna ndaimono ya ũmaraya gwake mũciĩ. Mũtumia arĩkĩte ũguo. Agĩthoma rĩtwa rĩu tondũ ndangĩkorwo rĩtuge ta Jane Nyambura. Nĩ nakiuga na andũ aingĩ magĩtagwo Jane na ndũngĩkiuga atĩ gatagatĩ ka andũ acio othe mũtumia kũrĩ ũngĩgĩtwo ũguo. Na nĩ akiumĩra. Yes. Akĩona umĩrĩte. We no ũthiĩ na mbere na huduma ĩyo. Na wathoma ũguo atĩ nĩ ndaimono ya ũmaraya gwake. Kwĩna ndaimono. Kwĩna ndaimono ĩracera kũu. Gwake mũciĩ. Ona niyo ingĩkahingĩra iyo mkutano itakuisha. Wamemũkandiranĩra mũciĩ. Agĩũka gũthũkia gĩthũkũmo na maũndũ matarĩ na kũrĩa andũ magũthũkia nginya mawĩra ma andũ. Nĩ mũtumia waku na nĩegũthũkia kana mũthuri waku. Yes. Mũthuri waku nĩegũthũkĩria kabiacara. Kana ndu wega mũno by the way no nĩ tondũ nĩarona nĩ ũra interact na arũme mũno. Na arũme mũno. Ũkaiga kamũkawa mũkaiga mũtumia waku hau. We wona wathiĩ hau rĩrĩa wathiĩ rĩ. Ũkaigua ona matimwĩtaga nyina ang'ania. Aca mamwĩtaga rĩtwa rĩake rĩa gĩthũngũ. Kana maidia. Kana o maingĩra. Maidia nengera ũmũthĩ kũrĩa gakima. Gatonyeni. Bas. We Adamu harũrũka ndĩngĩambata. Ĩgakwamĩra harĩa mũmero-inĩ. Agĩkinya mũciĩ. Ũkambĩrĩria gũthũkia wĩra hau. Ona nĩ kwandĩka gũkũ nĩ kũhingũra maciundo. Yes. Kuga ũrĩa ũrarĩire irio njũru mũno hau no ũragĩa na food poisoning. Mũkawa-inĩ ũcio nĩ wa mũtumia waku. Nĩ wa mũtumia waku erigagwo ciundo ĩno. Ĩna aiki ĩmwe. Ciundo ĩno nĩ kana ma insecurity. Wera ndũngĩkera mũtumia waku ningĩ agĩtwo maidia.
na ritwa ria githungu na mwitaga wa kamanu haria ritwa esi esi tandahera kamuga we na nyongerera umuthi reke nyongeraga cabaci ni akiuragio kana ni ari muthuri uria wi hau ni ndari hau Ano maita maingĩ athuri atumia maigĩte mawĩra customer ciao marĩ arũme mũno nĩ makoragwo marĩ ega mũno. Aretwo rĩtwa rĩa gĩthũngũ Triza. Yes. Triza nĩguo aretwo akĩũragio nĩ kĩirathi rĩa horo ũguo tawe na wĩ hau na tondũ matikũĩ we nĩ ũkũmenya ũrĩa gekũhingwo onokorwo nĩ gũthondeka macindo menya ũrĩa gũcoka mũciĩ tigae gwĩtwo mahĩndia hau makĩmũcomplimentaga nginya mũndũ wa nduthi ko mũthĩ wĩkĩrire karĩkũ aroka ũguo na gĩkũbia ndarutĩte kana akĩnyitĩte ũguo na guoko ana kũmũhagi tũtathondekera sausage igĩrĩ ũrĩa ũthondekagĩra karigũ athondekaga atĩ nawe ũigua wo kawaida arerwo tũsausage twĩrĩ na gacarandi kando na tũchips tũtũnogu kana tũtano koguo andũ maũndũ na akũrĩhio rĩu icio akũrĩhio mbia cigana maũndũ kwĩ andũ maramenya maũndũ gũkũ itoĩ ũkahingũra ciundo ta inya kaigua ũrarĩire hau ũrathũkĩrwo nĩ nda takĩ food poisoning kwanja ũkamĩandĩka nĩ food poisoning na nĩ amũkaguo nĩ kawĩra gake ũrakahũra kĩbũi wĩ haraihu na hwainĩ oka ũkamũria wĩra watinda atĩa agakwĩra niona ndĩramaka reke ngwĩre niĩ ndĩramaka ta imagine yake mũndũ kĩrathiĩte Facebook kuga atĩ nĩ kĩragĩire na food poisoning hau aya na ndũnona mbica yake akorwo hihi nĩ customer wa hau ndekĩrĩte mbica ya ng'ombe ndarĩ na profile kana mepo gaku kaikũrũka karathaka ũguo hau ũguo akwĩra atĩ customer he customer ũmũthũkĩirie kĩrĩa mũno rĩtwa biacara na nĩguo ageririe kũmĩhuhĩrĩria kũhũra mĩeri ĩtatũ rĩ ũkaigua akwĩra niĩ rĩu kũringana ũrĩa ndĩrona rĩ wacha nifunge hii kazi nitaifunga rĩu rĩ nĩ kaba ndiahota kũrĩha thitima nginya maĩ ndacoka mũhuko we no ũkũmĩki decision ĩyo na ũkamwĩra atĩrĩ mawĩra mangĩ by the way ũngĩona matiroka wega rĩ mahota gũgũtonya mũhuko mũno makĩria mendaga ũkamahika gaku ngoro-inĩ yaku ũkarĩkia no ngĩmuona atĩ Triza wakamane ndũkenengererie maĩ tũmaĩ hau ngĩkunde akerwo Triza maĩ ũmothe ndũnatũigĩra ĩone akarehe na njagi naye akwĩra ũthiĩ riko athondeka maciundo arokaria na mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa landlord amwambatĩrie rent akaheo notice ya mweri ũmwe tu it happens by the way asafi basi mitambo-inĩ ya kameme kau kamwĩngĩ nĩ ngetwo